yokerie county itu gatho governor junior auti wera muingi muno your excellency ni twiro rurutite guthondeka igongona riri so on behalf ya andu atetu ni muratunyitirire na njira nene muno na nikio turi na igongona ithakoyu njuge oro ringi kanitho witu wa IPCA ogwa aria cio angi mauga iria twetigagira kuria kungi kana tugwitikirio kwaria kana tutigwitikirio kwaria bishop kanitho witu mutiri mwatugiria kugeithia andu on behalf ya andu aitu othe makiria andu aitu akiama gitu kia UDA murimo witu wa Nyeri tumucokerie ngatho tondu uria muturite mutunyitiriire ta atongoria na nikio na inyuire amwatwita ni muonaga tutiringaga wira wanyu itheru mwathie kwanyu muthie na wega na Ngai amurathime na oringi thengio muno ni tondu wa guka gucakaya hamwe na ithui thengio your excellency ni tondu wa guka gutunyitirira madaraka makwa ni mathira riu njite senator witu wa Nyeri County nigetha nake agwete kiugo ete deputy governor nake governor ete his excellency ete deputy governor nake ete governor na governor tondu ndirona wangu kwari guku na ndakae kuhura hihi ni ori mwira arugame ageithanie kana wevu no ni wega ni ndirona mundu wa guku guku asante sana god bless you. Thank you muno your excellency the deputy president of the Republic of Kenya protocols ciothe iroretwo athinjiri Ngai aria mari haha tondu miario ni miario meingi nie ngwenda gukuhia miario yakwa wa mbere njue mweke kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya hari family hari kanitha na hari andu itura riri your excellency sir nie ngwenda okwa mweke uyu ona gucokeria ngatho gwire athinjiri Ngai aya mari haha bishops aya especially maumite guku gwitu Nyeri gutire hende gwikwagia kaundu ngakwira undume ukaga kunduma bishop Wahome ari haha muthenya uria atigitwo ni ithe no wandumire thengio muno tondu wanyitire kanitha uyu witu wa ID na ni uheaga gitio muno gwenda njoke gucokeria ngatho cia mwanya hamwe na wira muingi uri uraruta I want to single out one single item your excellency bureno riria raura tukona mitaro itu uria iraihura nituleuria kiuria kimwe koro hihi bare no ya kuhurana na njohi na ndawa cia kulevia koro ndwamiambiriirie anake itu mangithiete igana I want to thank you from the bottom of my heart tondu huranite na bara ya njohi your excellency korwo ni riria yanyuagwo ino mbura ingiuragite aingi na niko kwenda ukwira your excellency Sunday ndari guku na tugicira na atimia a kanitha a waidi na muno muno medium tukimera your excellency tondu anake aitu maturite makomete runguo riri ni kurama ni kuhaica riri riu ni matigite njohi tugicira nao ni magwitikira kumathia thiira macokio riri thengio muno your excellency tondu ni turaugire nathari citu ni ikuigara ciana ni your excellency ndingiaga kugweta uguo no hitie muno tondu bara iria ngiraninire mugikuyu ni bara ya njohi na ndawa cia kulevia your excellency sir wachoka Nairobi ni tukwenda gutuma ri president umucokerie ngatho muno tondu riria uthiaga ukamwira heana ite ciama directors ciama chairman Nyeri ino ni tuwi andu aria tuhereire wira we want to thank you so much and we do not take it for granted twanathura andu magathie makariganirwo we ni utwiciragia utuko na muthenya wa mwico your excellency ni njuwi nie kanitha wa ID de mushirika wa guku athinjiri Ngai aya me special ya guku mukaro twekire harambe guririkana deputy president ule president tukigura mugunda wa atimia kuria Kieni ni turaugite tukabanga kaundu kangi riu ni ngutongoria kaundu kau nigetha mugunda ucio twagurire your excellency tumakire nyumba mature maririkanaga tondu acio nio matuhandire tugituika atongoria wa mwico your excellency turaugire atongoria a Nyeri tutire hindi tugetikira kurumana kana kurwa bara tukiuga tukunyitana hamwe nigetha turutire andu a wira andu a Nyeri wira tondu andu aya matuthurire tumarutire wira Ngai karathi athinjiri Ngai kiria giothe kihandagwo na mahoya gituragio na mahoya na tondu inyuĩ mumete nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi ndimuririkane na ndimuthuri wa Ũgĩkũyũ gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ gĩkagĩrwo ndũrũme ĩmwe na ĩrĩa rĩkuo ĩtagwo Rĩgathĩ wa Gachagua tumunyitĩrĩre na mahoya
tumunyitire tumutege kuri Ngai tondu thabari ya rucio ibangagwo no muthi ndigũcikeria au athĩnjĩri Ngai no ndingĩikara thĩ itamwĩrĩte nĩ ngatho kuma ngoro-inĩ itũ gĩtina tondu nĩ mwatũheire mweke wa kwĩyaria tũkĩrũgama haha niĩ nĩ mwendathirĩte kahiũ na ngoma ta ngima ya mũrara no muthi nĩ mũrona ndĩ mũndũ mũrũngarũ nĩ ũndũ wa mahoya manyu thengiũ mũno Ngai wa mũya tũrĩa mwĩkĩte wega na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kura cianyu na tũgũtũra tũmũnyitĩrĩire nderwo heo mweke ũyũ njĩte deputy governor mbere ya wĩtĩte governor wĩte wa Ngũkũ investor wa Nyĩrĩ na nĩ tũraugire mũthuri atũmũnyitĩrĩre nĩgetha athiĩ na mbere na gũtuĩka investor tondũ ũhoro wa ũteti nĩ wamũremire thengiũ mũno Ngai wa mũya mwĩke wega karibu sana thengiũ mũno super senator mũgathe Deputy President witũ mũgathe governor na mũnene wakwa mwena kĩgongona ũtongoretio nĩ presiding archbishop na the two archbishops na entire leadership ya kanitha na family ya mũtigaire Kabũthũ itongoretio nĩ maitũ witũ na family yanyu na Kristiano arĩa twĩ gũkũ mũrĩega Mwathani agocwo harĩ twajĩtagwo Kĩnanire wa Rũĩ na ndikwaria mũno ũmũthĩ tondũ ira twarĩ ona inyuĩ cathedral ona kĩroko tumwo na inyuĩ tũkĩgĩra mwĩrĩ cathedral nyambe njokerie mũnene wakwa ngatho the governor tondũ rĩrĩa maũndũ marĩa mahanĩkire nĩ aheire rũtha nĩgetha tũthiĩ tũkabange maũndũ maya tondũ mũthuri ũhurũkĩte haha nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene nake ona kũrĩ mũthenya aheire governor rũgano rũu rũgendo rũrĩa tũthiĩte na kuo rĩrĩa ahurũkire governor nĩ aheire rũtha na nĩtũbangĩte maũndũ akorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa akũhurũkio twĩna Mr. Mbogo na Dr. Gĩkonyo na CEO waku your governor my governor Anne Kĩhagi mawĩra marĩa ona marutĩtwo gũkũ tũrutĩte hamwe tondũ nĩtũrauga no nginya tũtigĩrĩre baba witũ akĩrwo nĩ athikwo ũrĩa kwagĩrĩire koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩgakora mũndũ aigĩrĩirwo ihiga ndũkamũigĩrĩre ihiga rĩngĩ igũrũ atĩ ndagokĩre ũngĩgakora mũndũ aigĩrĩirwo ihiga eheria ihiga rĩu nawe ũngĩkaigĩrĩrwo ihiga nawe nĩ ũkehererio no ũngĩkora mũndũ aigĩrĩirwo ihiga nawe ũmũigĩrĩre o nawe ũngĩkaigĩrĩrwo rĩrĩa rĩmwe ũkaigĩrĩrwo mangĩ igũrũ nawe ndũgokĩra mũthuri ndakorire aigĩrĩirwo ihiga na ngĩmũkĩrĩria ihiga rĩu na nĩ thutha ũcio nĩ njigĩrĩirwo mahiga maingĩ mũno no Ngai akandeithia na akeheria mahiga macio koguo kĩrĩa hunjagia niĩ nĩ wendo ũngĩkora mũndũ ena thĩna geria kũmũteithia thĩna ũcio wake no ndũkamũigĩrĩre thĩna na ndũkamũrekereria thĩna ũcio ũguo nĩ ngĩenda kwera kuga kũ family Ngai twamũmĩrĩrie na thiĩ na mbere na kũmũgiria maithori tondũ no Ngai witũ asante sana niĩ ngũtigĩra hau na njuge baba witũ akĩroho na mũrata wakwa athiĩ ũhoro tukona hĩndĩ wengĩ asanteni sana rĩu ndĩrenda gwĩta gavana wakwa Mwalimu Mutahi Kahiga nake nĩgetha akĩheanĩra mbirambi your excellency please nĩ wega mũno David Deputy President witũ His Eminence Archbishop Muthuri their graces Njuguna Bishop and Wang'ombe atongoria arĩa othe athure mamu witũ na twana twaku na ciana ciaku na Kristiano othe Bwana Yesu asifiwe amen andũ arĩa othe mũndũ wanetha gĩtĩ nĩ marũgame matongoretio nĩ Wangũkũ harĩ Wangũkũ harĩ mheshimiwa Wangũkũ harĩ ũngĩ very good aya thank you ũyũ wetagwo Wangũkũ nĩ mũmũĩ tugaga noke tukauga noke ndiaĩ gũtetera ngendĩkia